wa Kariuki na nĩ mweko mwe kuma kaunti ya Naikuru na nĩ muthenya wa Friday Kwibarita tukwaria tugitiriha no mbere ya macio maria marathi na mbere kana maria twirigirire gukorwo magihaneka thiini wa kaunti ya Naikuru na maria marathi na mbere na gukihaneka thiini wa kaunti ya Naikuru ni ati ni ukurikana mwiroreri wa Kameme TV kwa ihinda ona mwambiririo-ini wa kiumia giki nitukoretwo tugikumenyeria thina wa igi kwambatira kwa iria ria Naikuru mwena uri wa itura ria Mwariki Rwaronda na Baruti mwena ucio wothe na kuria makiria ma family igana rimwe ria 20 ikoretwo ithamitio kuma micini yao angi magithie na mbere na gucangika kuria maraikara nyumba-ini cia gukombora namo nginya kuria marikitie gukombora na marikitie gukinyirwo ni mai kuria marathi na mbere mairigire gukorwo magithama o ria keri thutha wa mai mairi-ini ria Naikuru guthio na mbere na kwambatira to iria ria Naikuru ikoretwo rikigomirwo ni thina kana ikoretwo rikiambatiria mai mwena wa Naivasha thina no to uguo iria-ini ria Naivasha kuria mai mathitio no na mbere na kuthamia muingi uria urigiceirie kana hiyo ukuhiririe iria ria Naivasha mai mathitio na mbere kana gikiro kia mai githitio na mbere na kwambatira mwena uyu ungi wa Baringo maundu no ta macio iria no rithite na mbere na kwigwatira migunda ya andu na kuingata andu micini yao na no muthenya wa umuthi ruhonge rwa Walma ni rutanyitwo gukorwo rugicera thiini wa iria riri ria Naikuru niguo gukorwo hihi makithurima maundu uria makoretwo magihaneka rikana nio makoragwo meragwo nio ene mai thiini wa bururi wa Kenya meko magithurima kana makiaranira na utongoria wa iria wa Lake Nakuru kana Runyanjara wa Nyamuru wa Naikuru orondo mwe muingi wa matura maria ma Mwariki mathaini macio mange ma muthenya niguo gukorwo hihi gukirora ndeto no uri gukorwo guthii na mbere thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikoretwo ikiranira uri gukorwo igiteithirira muingi wa matura maya na makiria muno aria marekitie guthamio ni mai korwa ndeto uria mangihota hihi gwetherwo hangi ha guikara ni makire hi migunda yao ikorwo kana hi no ikorwo ikigurwo ni ruhonge ruru kana ni andu ni thirikari nigetha mahote gukorwo makimathamiria handu hangi ni ukuri ucio ni mutaratara ukorwo ukioya ihinda riraya kana ukioya kahinda karaya na makiria muno mutaratara ukorwo gikuruhania honge citiganite cia thirikari umuthi ruhonge rwa Walma rugikinyia ngamenyithirwo ukorwo rukiambiriria mwena wa Baringo nigetha ukorwo gikinya muno wa makoma gikinya muno wa Naikuru na ndeto no kumenyithia ni ati ni undu uri kumenyithia ni ati ni undu rabatarania honge citiganite cia thirikari na kiumia-ini kihituku kwina ingi gwitwo State Department of Fishery ni arikitie gwikinya thiini wa kaunti ya Naikuru na makiria muno Runyanjara-ini ruru rwa Naikuru na kuria makorirwo makiaraniria na utongoria wa Runyanjara ruru rwa Naikuru makiria muno magithurima uhoro wigie muno wa makirongoria muno maundu megimainie no utegi wa thamaki thutha wa mai maria kwambatira andu kuria makoretwo magitega thamaki na nikoretwo na thamaki irakorwo andu makoretwo magitega no ni makoragwo makirura meko makiramata ndeto ne utegi wa thamaki niguo gutigira ati gutinakorwo na utegi uria wetagwo na githungu illegal fishing kana wakona andu angi maraingirira mihango na utegi wa thamaki na hihi gakanya-ini kau magakorwo makingiriria iria Naikuru na gutabania uria wetagwo ugwimi wa nyamu cia githaka bakiuga ati kana ruhonge utongoria wa Lake Nakuru ukiwa ni meko magithi na mbere na kuhurana na ndeto no yigimaine na utegi utari mwitikiriku ni watho wa utegi wa thamaki niguo gutigira ati ni makorwo makiramata motungata kana maundu uria marathi na mbere mwena ucio ni mo wa riboti ya tukorwo tukirumanira nao muthenya wa umuthi kumenya hihi utongoria wa Walma uria ukorwo ukirana na ruhonge ruru rwa Lake Nakuru orondo mwe na muingi wa matura maria ma Mwariki Baruti orondo mwe na Kwaronda iguru wa macio kwina mangi tukorwo tukirumanira namo neti mwena uria wa Gesha kwina mbu guku ni gicigo bunge kana muhaka-ini wa gicigo bunge kia Njero na gicigo bunge kia Rongai na kuria muingi wa matura macio koretwo kiagagio ni ekinai aria maroya kanya ga guka gugubora na makiria muno nginya makoya kanya ga gukorwo magitahira indo cia micii oro muno nginya guikara thi gukorwo makiria kiria makorwo makiruga ni mwariboti tukorwo tugikinya matura-ini macio ni gutigira tukorwo tukiaraniria hihi na muingi wa matura maya oro ndumwe na honge cia ugitiri kumenya hihi uria marathi na mbere na kuhitana na wikinaĩ kana neta mabangite gutigira ati wikinaĩ no wakorwo ukihuka kana no wakorwo ugithira kuona kwina andu ihinda-ini ri marerikana marathi na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari ya Njoro thutha wa gutharikirwo ni ekinai makiria ma nyumba ithano ni micii itano ni rikitie gutharikirwo ni mwariboti ingi tukorwo tugithii na mbere na guthurima tukorwo tukiumana nayo thutha niguo tukorwo tugikuharĩrĩria na gukurehera mathaa-ini macio mange ma hwa-ini ndeto makiria ni ati ngwatanĩro ya arigitani ya uramati wa mahiũ kana urigitani wa mahiũ nirikitie guka hamwe na kuria kumbwo kwa bodi ya kuramata ndeto ne yothe ya maundu megimainie na mahiũ kana ndeto igimainie na guthondeki wa mahiũ kana urigitani wa mahiũ bakiuga bodi ino ni ibataraine gukorwo ikiho ni gukorwo igithurima makiria muno
ndawa iria irakorwo ikihuthika hari kurigita mahiu bururi-ini bakiuga kwa ihinda kana kwaya gukorwo kuri na ndawa itetikirikite itakinyanire ikiro irakorwo ikihuthika thiini wa urigitani wa mahiu matura-ini na ni undu ugwati makiuga waya gukorwo nginya ugicungiria gukorwo na nyama iri ugwati kuri miri yaria magikorwo makiria nyama ici na riu makiuga gubati gukorwo na bodi ya kuramata na guthurima ndawa iria irakorwo ikihuthika ni arigitani ya mahiu bururi-ini na makiria muno nginyagia ona kuheria turia nime makiuga ati wira uyu wa urigitani wa mahiu ni urikite kuingirirwo ni turia nime ugo makiuria thirikari kana ministry ya urimi na maundu mega maine na mahiu ikorwo ikiumba bodi oro na ihenya nigukorwo ikihota kuramata ndeto ino kana kukiramata wira uyu no tungatore no bata muno gwakinya ni kuria matura-ini gwakinya ni horo wa ng'ombe kana mahiu kwamukira njanjo gwakinya ni urigitani na uthurimi wa nyama kana ni iri na wigiriki kana ni kinyanire ikiro nigetha ikorwo ikirio ni muingi ni ndeto igubatarania kana ni ndeto marori ubataranitie gukorwo ikirongorio na njira na ihenya niguo gutigira ati ni muingi na mahiu ni makorwo makirigitwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire naguo muingi ni wakorwo ukigitirwo kumana na hihi kiria tungiuga kumana na turia nime oro ndumwe na nyama itakinyaniirie ikiro ni imwe wa riboti ya tukorwo tukirumana nacio muthenya wa umuthi kuma ya warma oro ndumwe nginya mwena uria ungi wa Gesha kuria ni muhaka-ini wa gicigo bunge kia Njoro na gicigo bunge kia Rungai na riboti ni yothe tukorwo tugikuhaririria na gukurehera mathaini macio mangi oro ndumwe na riboti ingi maine na urugamiriri kana utongoria wa atwarithia a boda boda thiini wa kaunti ya Nakuru na aria marikitie guka hamwe na gutigira ati ni magia na mutaratara wa kuramata ruhonge ruru rwa ukui wa boda boda na ruria kwa ihinda rukoretwo rugiukirirwo kumana na hihi na uhaguku kana wagarari wa mitaratara kana mawatho ma barabara oro ndumwe na maundu mangi mahitia mangi matigaine thiini wa barabara makiuga mari hamwe mari cemba gukorwo magiuka hamwe thiini wa icigo bunge 11 kiria cithondekete kaunti ya Nakuru niguo gutigira ati ni makorwo makiena mitaratara ya kwiramata o enyewe ona gutigithĩrĩria ati ona atwarithia wa boda boda kana aruti ao wira thiini wa ukui wa boda boda ni makorwo na mutugo uria wagirire na makorwo magicenjia mbica iria ikoretwo ikionekana hau gabere ta mbica ya andu matari kihariro gwakinya ni barabara ni imwe wa riboti iria tukorwo tukirumanira nacio ihinda-ini riri no ihinda njitikiria ngongi gucokia muno rungi wa studio kuri mundu ugwitwo wa Geci wa Kariuki handu-ini ha muhuri wa mbica mundu ugwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa riakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina turongi gucokia muno rungi wa studio wa Geci rumwe rwa kuruga wa Wanjiku umuthi ni runjiganite takwa ni meifunga kure wa Geci Yoboro DJ ni akorwo kigwa rwimbo ruu na riu reke tukorwo tugithie Uasin Gishu kuria aikari amwe no cio wa Uasin Gishu marenda gukorwo makiheo taito tondu ni maikarite gwa kahinda kanene matari na taito cia migunda yao. Uasin Gishu gukoragwo na Duncan Wanga. Nĩ wega mũno wa Geci kaunti ĩno ya Uasin Gishu kuria twarahukire o wega na mũthenya ũmũthĩ andũ ti akenu mũno a kaunti ĩno ya Uasin Gishu mũno andũ arĩa mataumĩte kaunti ĩno ya Uasin Gishu tondũ marakiuga matikoretwo makiheo taito cia mĩgũnda ũguo matingĩhota kũhũthĩra mĩgũnda ĩyo yao ũrĩa ĩbataire na ndikwenda kwaria mũno tondũ tukĩrĩ na MCA ũrĩa ũkoretwo gũkũ na nĩ ũmwe ũrĩa wĩna mĩgũnda kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩ agũtũtarĩria gĩtũmi kĩa andũ kwaga taito thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu uguo ni wega muno coba ni tugwitaga o kaingi na umuthi twendo tutaririe gwatwikire kuria Langas andu akuhi 700 ni makuheo taito na gukinya muthenya umuthi gutio no mwe wina taito niki giathire na mbere. Thank you Dan na go correct ti andu aria mataumite county ya Uasin Gishu tondu county ya Uasin Gishu kuri nie ni mucii to njiareirwo guku andu a Langas ni slum na slum yo ya Langas andu ni magurire boroti na magiaka no ciana ciaria maendeirie andu a Langas boroti cioguo macokete guka thutha kuga marenda andu a Langas magure boroti icio rita ria keri niguo nikinyite handu nyamu icio miaka mingi ona MCA wa area uguo Moya Mwangi agitetera andu aya maheo titles ne gitwika ni makuheo titles no titles icio itire cia hotekana to ni atindikite muno ona guthie kinya Nairobi uguo koguo ihoya ritu ni andu aya Langas mahote kuheo titles na oho twina andu aya metagwo Nyakinyua aria matwikire ati ni maheo migunda ni Kenyatta na thirikari kiuga maheo taito ginya umuthi uyu matwire maugaga mateithio ni thirikari ndiamenya ni taito citokaga kana ni kuri mundu ikaragira taito icio. County ni ya Uasin Gishu hakuhe area yothe area Mugikuyu aikaraga ethina wa kuheo taito ndirauga horo ta Shauri B Mwenderi igakorwo na kuria Moi's Bridge Tiboroa Band Forest
area imwe na cie area-inĩ ya taũni ĩgakorwo tondũ nĩ mũgĩkũyũ wĩho title ĩgakorwo ĩna thĩna, ona arĩa leases ci expire ĩgakorwo ĩrakuoya mĩaka mĩingĩ mũno, ta area ta Mwĩenderi, Kambi Karatasi tũgeretie ku renew lease makĩria ya mĩaka 7. Twanjĩrĩirie maũndũ maya 2010 ndarĩkia gũcagũrwo councillor, tukigeria atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũkũ county ya Uasin Gishu ĩhote kũgĩa na titles boroti iria menacio, no ikinyaga handũ kinya ona andũ arĩa matũmagwo kuma Nairobi moke marie na ithuĩ tuhote kuheo titles. Andũ aya aingĩ na makoragwo rũrĩrĩ rwitũ mokaga tũtimenyaga nĩkĩ maheagwo, mũndũ athiaga akahoria thimũ. Twanjĩrĩirie 2009 harĩ ũguo, ona ũmũthĩ ũyũ tũkoragwo tũgĩtindĩka tuhote kuheo titles ici ũguo. Rĩu ithuĩ tũrĩ aikari a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũkũ, tondũ gũkũ nĩ mũciĩ, ona andũ arĩa angĩ magĩthamaga ithuĩ tũtingĩthama. Tũrahoya mũtongoria wa bũrũri ti Uhuru wa Kenyatta, gũkũ kwĩna mĩgũnda mĩingĩ yaheanĩtwo, ona mwanjĩrĩria wa president wa Kenya Mũthee Kenyatta, mĩgũnda ĩrĩa aheanĩte ya Nyakĩnyua, ona ũmũthĩ ũyũ ũguo haro ĩno ĩkoragwo gũkũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya gĩthurano, ndiumanaga na maũndũ mangĩ, tondũ andũ aya nĩ mamenyaga atĩ nĩ magũtunya andũ mĩgũnda yao tondũ ndĩrĩ na title. Tondũ ũrĩa mugaga hĩndĩ ciothe mũgũnda nĩ title, ũtarĩ naguo nĩ kazi bure. Koguo harĩa no twende, na niĩ ndĩ mũtongoria kaunti-inĩ ĩno ũguo kahinda kau gothe, nĩ njũĩ wega mũno ngoro itũ ĩhe Uhuru. Hatirĩ ona arĩa angĩ magoka thutha mahote gũtũteithia tuone title. Koguo tũkwĩmũhoya twĩnyihĩtie mũno, tondũ nĩ tũĩ title itũ nĩwe wĩnayo moko-inĩ, nowe ũngĩhota gũtũhe. Aya angĩ othe ona arĩa magũcoka macagũrwo thutha-inĩ matikoragwo ngoro-inĩ itũ, nĩ andũ matangĩteithia, tondũ mangĩateithirie tene mũno. Reke Mũgĩkũyũ onake eigue mũciĩ ena title yake. Mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo gũkũ nĩ kũgũra tũgũrĩte, ti kũheo tũhetwo nĩ mũndũ. Koguo ĩrarega kũheanĩrwo title nĩkĩ? Andũ arĩa Dan ũguo woria nĩ mahũthĩkaga. Andũ arĩa mahũthĩkaga nĩ macibũ na assistant chief, nĩo makoragwo harĩa ũguo marakinyangĩra andũ, tondũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ yatuĩkire kuma Moi akĩehera gĩtĩ. Harĩa mbere nĩ twarĩ na macibũ wa Gĩkũyũ, assistant chief wa Gĩkũyũ, no kuma hau nĩ mahingĩirwo mũrango, ĩgĩtuĩka Mũgĩkũyũ no atuĩkire mzee wa mtaa, na ageria kũruta kĩongo ona no kweherio meheragio itĩ-inĩ nĩ assistant chief. Koguo gũkũ ona kwĩna area imwe iria tũikaraga ikarĩte mĩaka 4, tondũ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũheo cibũ kana assistant chief nĩ Mũgĩkũyũ, no kaba gĩtĩ kĩu cikare itakũnengerwo mũndũ, na ngarigwo thirikari ya igũrũ guoya ũkoragwo wĩha wa kũnengera andũ, tondũ ithuĩ ingĩkorwo no tũcinde itĩ gũkũ tondũ wa ũingĩ witũ-rĩ, tondũ twĩ namba 2 he kura kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. No ingĩkorwo guoya ũcio nĩ ũkũingĩra andũ na kũrĩa, ĩgakorwo kinya haha mũndũ akona cibũ ndagĩrĩire gũkorwo Mũgĩkũyũ assistant chief. Ona ithuĩ tuoywo twĩ Akenya ta arĩa angĩ, tondũ ona ithuĩ tũhote ona ithuĩ kwĩtawara harĩa tũrĩ, no ti gũkorwo andũ mena guoya. Andũ matikenderio guoya, mũkenderio guoya na kũrĩa, gũkũ tũtikwenderio guoya. County Commissioner mwerũ ũrĩa ũkoretwo gũkũ, tondũ tũramenya kwarĩ na Abdi agĩthiĩ, ũyũ Abdirizak nĩ athiĩ, na ũyũ ũrokire nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ũrona ta akũhota kũingĩra maũndũ maya ma mĩgũnda andũ mone ta makuona title kahinda gaka? Ũyũ mwerũ tũtionanĩte, tondũ araripotire last week, nĩ tũgũikara na nĩ tũkũmũcerera nĩguo tũmenye haha ũguo wĩra ũthiaga na njĩra ĩrĩkũ. Kũrehwo nĩ raithi, no kũruta wĩra nĩguo ũkoragwo wĩna thĩna, tondũ yakinya harĩa ũguo tũkũmũhoera nĩ akũhota kũruta wĩra, tondũ ti favors tũroria haki ĩrĩa ĩitũ. Tondũ ngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kabira ĩngĩ ena mũgũnda na mũgũnda wake wĩna server ariganĩtie nawe ena title, no we ndũrĩ na title, tondũ mĩgũnda ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehe haro, andũ magatunywo, na andũ nĩguo nĩ matunyĩtwo mĩgũnda kahinda karaihu. No ona ningĩ blame andũ arĩa makoragwo department ĩyo ũguo, ongorwo nĩ ya lands, waziri wa igũrũ ũrĩa ũkoragwo ahetwo wĩra ũcio, maingĩraga mena roho ya gũteithia, no ĩgacoka, tondũ ndingĩona haha ta Mũnyaka
titles ciarekire tene ofisini ya waziri wa lands cie deski-inĩ yake nĩkĩ itaumaga cinengerwo arĩa magĩrire kũnengerwo? Wega muno ni waigua ndakirwo ni mundu witagwo mucai ndikie na ihenya na reke ngirikie no uyu ni undu koragwo wi murito muno kaunti no ya Uasin Gishu wageci tondu riri ni ta ihuha ringihinywo wega rite mahira kwi mundu no nginya aite ithori uguo ti undu muhuthu muno na kwariria uhoro wa migunda kaunti no Uasin Gishu ti undu muhuthu muno tondu no wikore kundu utoi uguo na gutuika tukiaragiriria uhoro wa muingi no uhoro wa mugunda thiini wa kaunti wa Uasin Gishu ufataire uharagio mundu ehumbikite murengeti tondu ndamenya kuri ungikora muthenya ungi no ndie na maingi kuma kaunti no ya Uasin Gishu tondu no nginya tukimurehere mohoro maya na maingi na maria maragituma andu makiinywo hanini na ndie na maingi niguo mucaindaga kinenge guo arakinjira ni akunenga riera-ini ngigucokia studio. Pole sana, ni mathaa marathi batutengeretie tukorwo tugithi kuria Mombasa kwi Duncan Ndegwa na kiatwire uria matereba a taxi cia Uber makoretwo makinegena ni undu wa atwarithia a ngari cia andu kiumbe ni undu wa uria matari na wigiririki barabara-ini. Ndegwa kuriwe. Thank you muno wageci wa Kariuki wiku studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na gikinyetie mwena wa Links Road mwena wa Nyali gitumi kinene yari ati atwarithia a ngari cia taxi ici cietagwo na njira cia kiriu nicio Uber na kambuni ingi mekinyetie thiini wa barabara ino makimenereria gukorwo ati ni gukoretwo na matereba a ngari kiumbe makoretwo makihuthira barabara ya Links Road mathaa-ini ma utuku magakorwo matari na uigiririku ria marahuthira barabara iyo kuona ati muthenya wa gukia hwa ira ni ati ndereba umwe wa Uber warutaga wira utuku ni akuruhanirio thiini wa mutino wa barabara kuria ndirerwo ati thaa ici akomete thibitari-ini nene ya gicua-ini kuria ari na nguraro cia kuunika kuguru na ta uguo muhuri wa biashara kuonia ni matereba a ngari cia taxi iria cietagwo na mitambo ya kiriu makimenereria uhoro uyu kuona ati tirita ria mbere gukorwo ndereba wa ao kana umwe ao akuruhanitio thiini wa mutino wa barabara ni andu maratwarithia ngari na thimindi ya iguru mathaa-ini ma utuku na niguo tukorwo tutaukwo ni uhoro uyu makiria ni ngwenda tunyitanire na amwe ao na atongoria o hamwe na hihi aria meoneire uhoro uyu. Naam, asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba utuelezee ni nini mmefanya mkusanyike hapa siku ya leo. Kwa kusema ukweli leo tumekutana hapa na wenzetu sababu kuna matukio fulani ambayo yamekuwa yakitendeka kwenye hii barabara tunaita Links Road. Hii Links Road inatoka pale inashikana kutoka Fidel Odinga Road mpaka Old Mombasa Road. Hiyo stretch yote unapata kwamba masaa sana sana ya usiku kuna baadhi ya watu fulani ambao wanaendesha magari kwa njia isiyostahili, kwa njia ambayo inahatarisha maisha ya watumizi wa barabara. Sana sana usiku utapata kuna gari kama 6 ama 7 kila wakati. Nyingi ya hizi gari hazina vitambulisho vya number plates. Na vile wanavyoendesha ni kama mashindano bila kujali usalama wa watumizi wa barabara wale wengine. Sasa imefikia mahali kwamba inaanza kuleta madhara, inaanza kuwa na shida ya kuumiza wengine, na sisi tunasema ya kwamba hawa watu wenye kuendesha hizi magari ni watu ambao wanajulikana na ni watu ambao wanaonekana wana nguvu fulani ile ambayo kama ni polisi hata ripoti zikienda kwa polisi hawawezi kuchukua hatua yoyote. Sisi tunaomba ya kwamba kama polisi wameshindwa kukamata hawa watu, na hawa watu ni watu wanajulikana kwamba wanaendesha magari bila number plates. Kulikuwa na kisa juzi cha mmoja wetu, lakini tunashukuru Mungu hakuumia, aliumia lakini yako hai. Hizo magari tukiangalia vizuri zinaambatana na gari zingine zilipata ajali karibu na pale mahali tunaita Vipingo,
ambapo kuna na juu ya wakati, pole kwa kukukata, wacha tusikie usemi wa chairman wenu naye atuambie. Na chairman, tuelezee na pengine ni nini mungependekeza serikali ifanye hususan katika hii barabara ya Links Road. Na mimi naitwa Wilberforce Malingie. Mimi ndio chairman Coast Digital Cabs Association, na vile mnaona tunakusanyika hapa ni kwa sababu ya hii barabara ya Links Road. Kuna watu wanaitumia usiku, ni kama ni circuit ya racing. Watu wako na magari kubwa kubwa, gari strong, wanakimbiza hizo gari hapo, wanashindana, na wengi wao wanakuwa na ulevi sana, wanakuwa wamelewa, alafu gari zao ni strong. Ikigonga gari zetu hizi tunapeleka hizi Demio ama Nissan, inaweza baki imeua watu, na hizo zao tunajua ziko na hizi airbags kila mahali. Sisi tunauliza tu serikali wapige marufuku hiyo mambo ya kuresi usiku na wasaidie watu wetu, cause hii ni watu wako karibu kusababisha vifo, watu wengi wameumia, watu wengi wamekufa, na hii ni kitu imeendelea for a long time. Kwa hivyo sisi tunahimiza na tunauliza Kenya Police na County Government of Mombasa wasimamishe hii racing ya hii Links Road usiku, na kusimamisha, they will save a lot of lives. Asante. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Tunaomba kwamba serikali itahakikisha kwamba mbio za magari usiku zimeisha katika barabara ya Links Road. Wageshi no waigwa acio ni mawoni kana makaya matereba aya agari ici cia kiriu, ici cietagwo na mitambo ya kiriu, makirira kuga ati ni gukoretwo na utwarithia moru wa ngari barabara-ini ya Links Road na thibini nene, kuria amwe ao manakuruhanio thiini wa mutino na mutino wa ica ikuhi ni ya ucio ndereba ukomete thibitari-ini aunitwo maguru. Riu nikio gitumi kinene gitumite macokanirire guku niguo makorwo makihinyiriria thirikari o hamwe na thirikari ya kaunti ya Mombasa ikorwo igithurima ngari icio, kana ikorwo ikiiga migiko kuria ikoragwo ikihingiriria ngari iria iratwarwo na thimindi nene mathaa-ini ma utuku barabara-ini iyo. Na no tukuma haruto tuguthie kuria kwi anene a borithi a traffic, na tukorwo tukiigwa niguo twire mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwena uyu wa gicua-ini. Utangikorwo na kiuria wa Geshi wa Kariuki, njokie mwaro kuri we wiku studio. Thengio ndegwa tutigukorwo tukikuria kiuria, tugukorwo tugicoka tondu mathani matutindika muno. Cokererie kwi DJ Klein na nigetha tuinikiririe kiumia na style, tugicoka tumenye uria guguthie na mbere. DJ Klein, endelea na muziki. Hakuna